Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Na nĩ ndaheanire kanamba gakwa ga thimũ tondũ hĩndĩ ndakĩrĩ o mũici. So ndaheana kanamba gakwa ga Tewari? Ndarĩ mũici. Niĩ ndanerwo nĩ ndĩ ndarĩa mbeca. Yes, of course. Niĩ ndingĩrega. Ndanarĩa tondũ ũcio nĩguo ndatuĩte wĩra wakwa. Tuge we ũrabatara 100,000. Ndagũcangithĩria 100,000. Cithiĩ over 100,000. Icio cia igũrũ rĩ. Kĩnengere na niĩ na family yakwa tũgethugunde maũndũ. Hau niho twacemanirie gwĩ Saturday. Magĩthi makĩonanaga sister gakwa makĩaria hau na hau maũndũ makĩrehe. Sister gaka nĩ kanini gũkĩra. Hĩndĩ ĩyo gakarĩ class I think 6. Oh, niko rĩu wendaga kone ndĩnu. Niko kendaga niĩ ona ndiũĩ ndenu hĩndĩ ĩyo ndiamũbuataga. Gakene. Gakene. Nawe wamuona gũkena makĩria. Twacemanirie na rĩu haha Gĩthũrai haha kĩanda Deacon. Akona Deacon College. Nĩ twacemanirie gĩtaraca-inĩ kĩu. Abũrĩa kĩrĩte tumĩte macuĩrĩ ma green. Ona marĩa airĩtu thikũ ici macuĩrĩ ma green. Kwa matukanĩte purple, green, blue. Amareketie ũguo agĩkĩra manyatha na matari nĩ tadi rĩu. Twacemanirie nake akiuga maitho makwa anga nĩ marahenirie. Tarĩu nĩ ũrĩa njũĩ Kezia rĩ. Yani ũrĩa ndamumenyire na ũrĩa ndĩmwenjũĩ atĩ ngoro yake ndĩngĩenda mũndũ ũngĩ. Nĩguo ũĩ? Niĩ ũguo nĩguo ngoragwo njũĩ nginya ũmũthĩ ũyũ. Horera. Kezia. Ũthuri waku oĩ ndũngĩenda mũndũ ũngĩ. We rĩ, ũyũ angĩthaka na ngoro yaku rĩ, no wende mũndũ ũngĩ? Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũreri wa Baruthi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera mahinda-inĩ maya. We ũrerorera wĩ nja wa bũrũri, wĩ Kenya, wĩ Africa, continent ciothe, nginya kũrĩa mwena wa Europe, andũ a kũrĩa mwena wa Asia, andũ a kũrĩa South America na Australia na matũũra marĩa mangĩ mothe marerorera. Karibu sana gũkũ gwa Baruthi wa Thayo TV. We ũngĩkorwo ũtagĩte na mweke wa gũsubscribe, make sure we ono waya second ciganona ũhihinya hau handĩkĩtwo subscribe. Ũmũthĩ ndina tabarĩra ya mwanya mũno makĩria. Show ĩno yabangirwo mĩaka 3 mĩthiru. No Ngai no nĩ aratũmire ihinda rĩkinye. Na ndĩrataima, njũĩ gũtaima o harĩa ka, tondũ wa gũtaima gũtiũĩ Ngai no egũikara thutha-inĩ. Anga nĩ ndirĩaga nĩguo gũcoka gwathũkana. No this time round gũtigũthũkana. Tondũ naniĩ nĩ njũĩ njĩra iria ngĩhũthagĩra. Mbere ndaya kamũiria ngwĩrĩte nĩ ndĩna gũkũ stu, nĩ andũ wendete mũno, nĩ andũ rũmagĩrĩra mũno.
ona no korwo ndiuga ni mari minyonyo nitukumenya kana ni minyonyo kana hihi ikoragwo i reality tondu no gukuona ni kwi maundu maingi riu yo gikare hau nigetha tumenye uria gukorwo gugithie kana gukoragwo gugithie mbere ya nguririkania tabarire eno rugamereirwo ni Express Teranzo Center. Ici ni nguthicia wikiri wa Teranzo thiini wa Kenya, na no wega gukuririkania ati Teranzo ikiragwo thiini wa floor ciothe cia mwaka ucio winaguo, aikone kanitha uraka, aikone kiganda uraka, aikone cukuru uraka, hihi ni apartment uraka, ni petrol station uraka, cukuru kana mwaka ungi wothe kou floor-ini, faranda-ini, corridor-ini, stairs-ini, kuria flat roof iguru, ona kana compound-ini yaku, basement, parking area, kou guothe ni gwikiragwo Teranzo, na hindi ĩrĩa ũgũbatara gwĩkĩrĩrwo Teranzo. Andũ arĩa njũĩ mangĩhota kũruta wĩra ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, matarĩ na wasiwasi na marĩ na mafundi megũkwenderia material, macoke matume mafundi magwĩkĩra installation, no andũ aya megwĩtwo Express Teranzo Center. Na bacio ne hudhona ne gukwira hari okumakora mari hari Eastern Bypass ire ya Kamakis, hari oguhetagwo Karuguru ne honduka ya oneneri, hau ne homendagiria material mena rori nene muno makiria ya kurehe material icio tondu mekiraga Teranzo county ciothe 47 na mekagiria county government, magagiria thirikari nene ona andu kiumbe. Koguo mwaka wothe ugikorwo naguo bection wakorwo kiaraniria nao. Na bacio cia thimu ni 0798 333 000 0798 333 000. Koguo no mahurire no mere makuheka discount tondu uhoro ucio wa uigwa guku na Faruthi, na koguo no nginya ukiheo Faruthi discount. Ndekererie na kuria mwana wa Malindi ri hena project turaruguririe na kambuni gwetwo Maliland Realtors Limited kindu kiumia kimwe githiru, na undu uria urangenia na project ino kuma hari River Sabaki hari ogwo ringiriro ria kuma ri gutigana na barabara yo main uroka ndagika 26 peke yake, ugoka wirami na wona wakinya ukwakuhiria gukinya tauni ha mbere retwo Maraba iria ri ndagika imwe kuma hari project itu iri mugunda witu hutetie rami ukomeire haura miguru, na no wega ngikwire hau ni ndagika imwe kuma tauni ya Maraba haria hena gitumiro kinene muno makiria kia atari gitagwo Hell's Kitchen. Hau niho athungu moka kwirorera. Kugu o hwaini na kuma mathaa ma 8 ni kuna ngari nyingi muno irahetukira handu haha. Project ino iretwo Mali Pwani, courtesy of Maliland Realtors Limited, na kirio gweka ni umenye ati broti sinishe 50 by 100, cash kirio 250 uri hena mweri umwe, installment 300 uri hena mieri ina, cash uri hena mieri 3 na installment uri hena mieri ina, na deposit no shiringi 100. Thogora ucio ni inclusive of title deed, maina thitima ire haha na maina ma tap, size ni 50 by 100, na maundu mothe ni marore jirani matikire haha. Ndugikeme tuke deposit yo igirira ya shiringi 100 bigwatire kindu kiega. Nijo wanagura Malindi no ndiwagura kindu ikomeire rami, hau no wake feturu no wake itari ka joint be ka nyama and anything else, no wake ka joint ka coffee, nigetha andu aria maroima haha kwirora Hell's Kitchen magoka makaria nyama kana makanyua kahua, na ningi no wike undu wothe na handu ha guku ni kundu gukura handitwo mbembe, marigu na indo iria ingi ciothe. Koguo ni handu ingi kurikomendera. Oya na beno wetie mafu 0798 008 008 008 008 kana ya Mr. Maina 0720 203 721. Mahinda mega riu ego kinya namba gwa thamara nigetha ngaribishe ageni afata muno makiria jethete for the last 3 years. Na tarake ngumakie niki gitumaga hihi ageni acio ndameta makaga guka ti kurega marega gona ona no ni mangirendia guka miaka 3 mithiru, no o ndameta mako matigete thiko ta igire mahitanie matigane kugu akoro ndameta last week gugikinya wiki ino ngirinde ndia moke matiganie taira exactly ni marahitania biũ undu mategũcoka no. Riu ni ndi ndamenya thina hasa ukoragwo wiha na ni ngwenda kumenya muthenya wa umuthi, na tondu ni njui ni oe mundu gwitwo Shukura wa Nairobi. You must have heard of him kuria thini wa social media. Ni mundu mukoragwo very vocal muno, especially hari maundu maria maratirend na maita maingi ndahitagia muno. Ndironire comments ona andu makiuga na tondu murumaga mundu gwitwo Shukura akoragwo nete haraihu muno, mundu he undu akoragwo etutoi. Riu nitugukimenya umuthi ni ati ogwo akoragwo etutoi, arutaga ku first hand information
na nĩ etigiritwo mũno in fact ona ngĩmũhũrĩra nĩ bacagĩrĩra ciugo ndikoime nja ya ũhoro ndako nĩ arekondi rĩu no mũthĩ ndagĩkĩ rekondi nĩ ndĩramũrekondi rĩu karibu sana Shokora Nairobi. Thank you muno. Good to see you. Thank you. Karibu sana. Thank you muno. And we have Mrs. Shokora Nairobi. Yes. Kezia. Yes. Karibu sana. Asante. Na tuena Junior haha. Karibu sana. Mbona tuma hostia the Meta family. Mwingine megogothe. Katabia na Bwana Dennis. Yes. Geithia mũroreri wa Barothi wa Thayo TV. Ndakoithia mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Yothe mũratwirorera kundu guothe muri. Nie njitagwo uria wari Shokora ya Nairobi na ritwa riakwa hasa ni Dennis Njuguna muthuri wa Kezia ithe wa Maxwell. Andi tigagira ngiugo uguo. Niwe riwaro. Niguo. Tiguo riu. Nima Kezia no arathitwo goka na tu. Uyu niwe wakwa amutũrĩre wakwa. No menye nĩ muhe kindu gitagwo riri question and answer. Nigetha Kezia kiuria kiriguaga ati ni mwacuka no ndahotaga gukuria mwi nake egukuriria hano mucokerio ha. Kezia aria na Kenya. Mafans a Barothi wa Thayo nĩ ndamugeithia amaritwa njĩtagwo Kezia kana mũtumia wa Shokora Nairobi kana mama Maxwell. Very good. You know mama Maxwell na baba Maxwell. I mean baba Maxwell. Na no wega njuge oti Shokora wa Nairobi nĩ ũrĩa wari. Ũrĩa wari. Mukanyitage mukakururagira hau. Ũrĩa wari Shokora ya Nairobi. Tha ici no igwa nĩ itha wa Maxwell. Koguo hau mukururire muno. Rĩu Bwana Dennis. Yes. Thank you nĩ guka. Thank you muno. Na ndĩrahoyaga Ngai muno nyitĩrĩire marana ngundi. Matika gwĩkora ningĩ gwahĩtania tũrarĩrĩire interview ĩno. Tũrĩ no ngĩmake. Rĩu rĩ in a nutshell Shokora ũrĩa wari Shokora wa Nairobi no because until today I cannot define you. You are jack of all trades. You are unpredictable. In fact, gutire mundu menya waikara atia rucio page-inĩ yaku. So, tungĩtukuga no ri, tungĩgũtarĩria atia? Okay, Shokora Nairobi ri. Nyambĩrĩrie na rĩtwa Shokora Nairobi tondũ kũrĩ andũ maigua rĩtwa Shokora Nairobi makamaka na marora makona nĩ mũndũ mũtheru. Sure. Niĩ Barothi wa Thayo. Niĩ ndarĩ Shokora, the real street boy. Na ndaingĩrire Shokora-inĩ 207 ndi mwana munini muno na nĩ mathĩna ma gwitũ matumire tondu mahinda-inĩ macio nĩ kwari na thĩna mũingĩ muno. Na ndakinya Nairobi Ngai nĩ ahũthĩrire njĩra ahũthĩrire ngĩambĩrĩria ũini ndio kũrĩa street-inĩ. Ngĩandĩka rwĩmbo rwa mbere rwĩtagwo Nyita Maya Merĩ na hĩndĩ ĩyo nĩgetha nyume street-inĩ nĩ ndekirwo interview handũ TV-inĩ fulani itagũtinda ngĩgweta. Hĩndĩ ndekirwo interview ona andũ nĩ mekũririkana na ikonire ndaririkana interview ĩgĩtrend muno mahinda-inĩ macio na nĩ ndaheanire kanamba gakwa ga thimũ tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o mũici. So ndaheana kanamba gakwa ga thimũ. Warĩ ndarĩ mũici. Ni ndarĩ mũici. So ndaheana kanamba gakwa ga thimũ rĩ Ngai agĩũka kuma hĩndĩ ĩyo ndauma street-inĩ 2019 nginya ũmũthĩ ndirĩ ndacoka. Na district ndagereire maundu maingi muno na ndari kichwa ngumu na tikwenda ni mathina maria ndonete gwitũ ngĩciria ndoka Nairobi nigetha nikuo ngũteithĩka ngĩkora nikuo kũru makeria. So ni ndakurire ndĩ mũndũ kichwa ngumu mũndũ utamakaga na mũndũ utamakagio nĩ ũndũ ũguo nĩguo ndakora nikio njĩtagwo Shokora ya Nairobi. Na Shokora ya Nairobi kumania na huwa agĩtuĩka mũini koguo Shokora ya Nairobi nĩ mũini wa nyĩmbo cia kugoca Ngai. Koguo ũgĩtiga gũtuĩka Shokora tũtakĩe tũigua kiuga atĩrĩrĩ ũrĩa warĩ mũici. Andũ njugaga ũgĩkorwo na tunyĩrwo thimũ kana gĩbeti harĩa gĩkomba no nyone na 500 ngwĩre pole no tingũcokerie tondũ nĩ ndendithie. Tondũ Kezia rĩrĩa twĩra atĩ nĩ ũrĩa warĩ Shokora ndanoigua ũrĩa warĩ mũici kaĩ atatigire. Naguo Shokora ũkĩgweta ũrĩa warĩ Shokora Nairobi ĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Ĩkuĩte mĩtugo yothe na ki. Ĩkuĩte Shokora ki ũnyui wa bangi na ndũĩ icio icio. Na rĩu atĩrĩrĩ of course nĩ njũĩ nĩ wahonokire. Rĩu mũndũ atiga Shokora na tondũ nĩ ũkuona ũici mũingĩ na kĩrĩ. Kristo nĩ akuohagĩra. Tiguo? Andũ. Okay, andũ nĩ aritũ. Wambere tuge andũ nĩ aritũ arabu Barothi ngwĩre atĩrĩrĩ. Tarĩu niĩ mũrerere ũrĩa ndarerirwo naguo rĩ ndĩrereire street-inĩ mũno gũkĩra ũrĩa nderetwo nĩ maitũ. Koguo experience ĩrĩa nyingĩ ngĩte nayo rĩ nĩ ya kuma street-inĩ. Na kwĩ mũndũ ũngiuma street-inĩ oke acenjetie o rĩmwe atuĩke mũndũ mwega.
niĩ ndauma street ni karijira ndakurire ndaumire nayo ri kwanja no amenya mundu ule watuhothithirie ambire agituia mbeca icio ciothe riu na ithuĩ no igua tukiuma tware meici riu ndauma street ni no ukapatana na bwaguzi koguo twauma street ni ri twaiywo mbeca icio ri cia Kenya iria matuhotheire ri na ithuĩ tware aici ri riu ni twamenyire koguo na tiga cokora ona andu angi ni mekaga atia ni maiyaga magitwa no gugutaithia tondu areirwo icio harakati hau Akenya makingico mbeca citigika uthi kindu kiuruta kuiya muici ni ruo nie koja ndirikana kae muici ba kiungi muiya no akurage ni kaundu karia twakorobanirwo nako nigetha tutunywo mbeca icio ndingĩtinda ngĩtarĩria ni kaundu karitũ ko ni kuririkanaga thiũrũrĩ kau gathiũrũrĩ kau twathiũrũrũkirie ũguo na arabu Akenya nĩ andũ angĩ bani ũngĩmatarĩria rĩu tondu nĩ manjũĩ na njĩra ĩngĩ ũngĩmatarĩria ũrĩa gwathire tũgĩtunywo mbeca icio matingĩtĩkia rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ mũndũ auma street-inĩ rĩ mundu umaga na njira kwi mundu umaga agacenjia ni ndauma street ni ndiokire ngicenjia o rimwe tondu rina ge spirit kiriku iria arafu mundu ni agucagio muno ni maundu macio tondu we ni kwi GeForce ure GeForce ucenjie utuike mundu nduri mundu mwega no nginya utuike mundu mwega nigetha uhote guikarania na koguo ni taka withdraw syndrome ne gakunyitire muno nduretikie biũ nĩ ũrokire mwana ũyũ nĩ ta mũndũ ũrĩa ũtigaga njohi ũgacoka kuona no harehitha akanyua kanini ndũrĩ ũretĩkĩra kwehera mwĩrĩ-inĩ kuma street-inĩ rĩ ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ ta rĩu niĩ nĩ ndanyuaga bangi nĩ ndanyuaga C nĩ ndanyuaga white nyamũ ciĩtagwo tegereto ingĩ ciĩtagwo heroin na ingĩ cia gwĩtheca na ndanyuaga nginya thigara rĩu mũthenya ũrĩa ndatuire matua ma kuma street-inĩ rĩ ndaigua nĩ ndĩraina wega rĩ arabu ndĩkora street-inĩ ndaina rĩ itanyuĩte bangi na kĩrĩ nĩ ndainaga wega no ndaina ngucĩtie indo ici ndiahotaga kũina so ona ndauma rĩ nĩ ndageririe gũcitiga o rĩmwe ngĩcitiga rĩu kaũndũ kau rĩ gatithiraga mũndũ o rĩmwe nginya ũmũthĩ nĩ hetũkagĩra handũ haragucio safari ngaigua ndaingĩmwĩra nje bau cigana ngamu ndamĩtigĩte o tene tondũ ĩyo ngĩ ya gũtiga nĩ koragwo ĩ addicted so ũguo nĩguo ndakũra. Was it your decision gũtiga ũcũkũra? Rĩarĩ itua rĩakwa rĩarĩ itua rĩakwa biũ tondũ ona rĩkũrĩa street-inĩ ona ndĩ mũici nĩ nderaga andũ arĩa angĩ matige kũiya nĩ ndageragia kũmarĩria matige kũiya ona ndĩ mũici thĩna nĩ ũtũmaga mũndũ ekore thĩinĩ wa situation njũru tondũ barothi niĩ ndĩrathiĩ handũ supermarket-inĩ ngaikara thĩ mũndũ uma supermarket itarĩ ngĩ wagũra mĩgate ĩrĩ ngakũhoya ũkahe na rĩngĩ waga kũhe tũkagutha na twĩ ciana nini na ndwĩ tũhũra so yari decision yakwa gutua itua ya kuma street-inĩ ndakena Kenya nĩtũgĩa thĩna kau ka mĩici kwĩra andũ arĩa angĩ matiga kũiya nĩtũrĩ gathĩna kau mũno na tikwenda mũndũ ta rĩu cukura especially cukura rĩ tikwenda mendaga kũiya of course nĩ tondũ one mũndũ ũcio ndarĩ harĩa rĩrĩa koguo maita maingĩ nĩ mekoraga makĩiya nĩgetha ahote kwĩiga wega kũu street-inĩ ahote kũgũra ngamu wa mbere kũrĩa ndũrĩ na mũndũ wanyu ndũrĩ mũndũ ũrakũiguĩra tha ona ũ so no nginya wĩke ũndũ wothe nĩgetha wĩyethere gĩa kũrĩa nĩ ũrĩ waiya mũndũ ũkamũiguĩra tha mũndũ ũcio ndingĩamũiya nĩ ndĩndaiya ndamwĩtĩria mũno nĩ ndĩndaiya mũndũ kwanja nĩ ndirikana mũirĩtu ũcio arĩ mũirĩtu na kwanja ndamumagaririe kuma Uhuru Park nginya harĩa Pangani ndamumagaririe twakinyire indo nĩ ndĩmũborete indo ciothe na ngamumagaria tondũ athi oro ũguo nĩ egũthiĩ aborwo nĩ mũndũ ũngĩ na ndarĩ kĩndũ kwamba kũhũrwo nĩgetha aborwo ona rĩu nĩ ndamumagaririe no nĩ ndamũiguĩrĩire tha mũno he mathĩna make ngĩmũcokeria thimũ no mbeca ngĩthiĩ nacio nake nĩ aregete gũkũhe mbia ndangĩrega ũrĩa twenjihamaga hĩndĩ ĩyo ndũngĩaregire ũndũ tondũ nginya mai nĩ ũkũrĩa baba witũ mwamaigaga kũ nĩ ũkũmarĩa gũkua na kanyore ndigũkũrĩ marutaga kũi ta njĩra atĩrĩrĩ maita maingĩ cukura rĩ nĩ makoragwo me risk-inĩ ya kũragwo either nĩ kĩrĩndĩ kana nĩ borithi kana nĩ mũndũ wa kĩonohu wĩ kũu rĩ wanahĩtia gĩkuũ niĩ barothi maita marĩa hĩtĩtie gĩkuũ nĩ maingĩ mũno tondũ noiguo ndarĩ mũici na matukũ-inĩ macio ndarĩ mũici nĩ ndĩndaiya kabambe handũ thĩ ngĩhũrwo mombu ta rĩu niĩ ndingĩhota gũkua indo nditũ tondũ ndanahũrwo na ti rĩmwe kana maita niĩ ndanahĩtio nginya rithathi niĩ hau nginyĩte reke njuge nĩ Ngai ndana risk mũtũrĩre wakwa maita maingĩ tondũ sometimes wĩ cukura rĩ you don't care tu ũrakũmakia rĩu ũramakio nĩkĩ
na niwe urerora we mwenyewe gutire mundu wa gukurora gutire mundu wa gukurora ona koguo wanyua indo icio ri gikuo hari we kindu gia gukumakia muno ona ti kunyua icio ti indo cia gutomate ati ndukamake aca icio ni cia gukuruta stress kumaka gukagira riri urarora kwanyu ukona atiriri kwanyu mwina thina na ndungitiga kwanyu mwina indo uke utwike cokora woka wako magaja gutire mundu wa gugutaithia gia kuria na kunywa niwe ureyethera na ringi ukaga riu ukaga gukorwo ukimakio ni mundu ona nginya borithi twana matunyambi twana bora nginya borithi tondu you don't care ndugutire ona korofu mu borithi koguo ukoya mu borithi uya muhunjia uya mundu wothe ndungimakio ni undu ona umwe riu muture wa gukorwo twi riski-ini muno ciokaga he andu metagwo raino kuria tauni no akoraga moka matuhura bure kanju magoka magatuhura for nothing ni mundu mucio ni matwikiraga mara kana mundu wothe ari thu yaku mundu wothe ni thu yaku utaruhe kanju ri he tunyamu maragotaga na tuindo tumithece turaihu ha kuguru-ini ni ndikaronda kaumirire haha thi mukanju ucio ni ta matharau agurire Uhuru Park agithecaniria na takataka na muko kiumira thi unaona itaru mukanju ucio nginya umuthi nduraga na marakara nake na twana cemania nake thiete kuina handu cio niguo muturire ukoragwo kure street tiri mundu urake about you nothing how did you approach your new life no watiga ucukura no waingira maisha ma kawaida uguthii kuguikara kwe uraikaraga para we ro we burero ga wi para ni ambia kura wi kundu nyumba how was your new life kijuge ni kwaja hindi ria muturire wakwa wacenjirie ngikomborerwo na guku gatukuyu ri indo twa ndakomboreirwo gacingo kwaja ngigurirwo TV TV ga screen na ngihota gukorwo ati ndirakoma nja ndirakomera gitanda na ndirathie kuhoya irio ndiregurira urucio ni wakenirie ngoro yakwa muno na ngoro-ini yakwa ngiigua no nyende ku encourage cokora ingi ati muturire wa na guku ni mwega gukira uyu acio magucangithirie nio magukomboreire no aca tio matukomboreire ni ndoigua ndaheni namba yakwa ya thimu toni ndi mundu mu ndahena namba yakwa ya thimu ndatumirwo makiria ma 100,000 ni andu so nie mbeca iria ciacangirwo gutira andu twacionira gutira andu cia tutaithia muturire wa gukorwo utari cukura ni muturire mwega muno mundu urutitwo thina-ini ugoka ugaikara live no menya urakomaga ruthingo-ini ukaurirwo no muthi mbura iraura wehumbikite we gwaku urathiaga gwetha irio mabuba-ini ciureirwo irio cina nginya magunyo na riu we niwe urerugira ukaria kiria urenda kure street-ini uraikaraga na nguo imwe nginya mwaka ugathira no riu ni wacenjia life urehumba uria we na ni urethamba kukure wethamba maita maigana undu cio nie ni ndaikaraga muno ingigethamba ni ndaikaraga muno ingigethamba ndira nginyaga video he mundu anjete video ndi kana ka miaka 10 tondu ndariki no guo ndikirehere guku social media kirehere kiuti ti ndambia kiambiri we mwana tondu nikio kiandeithirie na ni ndingihota kurekia undu ria wandeithirie mwana witu kirehere kiu ndathire ngikora andu maraina uguo ngimera na ni njoya video njikete we muini nyine makiandika ritwa riakwa riu muthi ndathire gucaci ritwa riakwa hari uracacaga nyimbo ngionaga video kau ngimaka muno koguo no waingire thiini wa new life na no wambia kugia na mwihoko tondu nduri bara ni urahota kuria wina gwa gukoma wenda TV ni urerorera na wina tubeca twaku no koti tuingi mundurume maita maingi anagia mbeca ri na aceto ri aba igwiciria horo wa hiki wa mbere wikura street ino cio horo wa hiki bele cokora ri ni mendanaga ni manditaga cokora ni mendanaga no aingi makoragwo mengi tondu airetu ti aingi so cokora nyingi ri aingi makoragwo tumetaga mende makoragwo mengi ni andu akumenda andu aria angi na guku thutha na ne gukorwo kura street-ini ri ona kungikorwo kwina muiretu ucio ni igagirwo security cokora iria ingi angikorwo ahikitio ni ng'ania ndangikoma na mundu ungi ndungikorwo wina rutharu na wamenyekana ni ukurwo ni cokora iria ingi na uingatwo street iyo tondu street ni ri munene wa street fulani munene wa street fulani uguo riu uguo igurukagio muthi ri kuri andu akiri munene wa street riku ni ndari munene wa Uhuru Park na ingietagwo Sunken na Girogoni ni ndauga kuu tukuritu na ngathondeka tukuritu akwa no waimete ogeta iretu we street-ini ni ndagite na tugicoka tugitigana tugitiganira ku street-ini kurano andu ni mathiaga uguo makurano tondu kari kageni tugicoka tukiuranirwo ku haya
gĩtũmi kĩa anake gũka street-inĩ rĩ no kĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩa airĩtu gũka street-inĩ aca because nĩ raithi kuona mwanake street-inĩ but when you find a girl child akoragwo kĩte through is it frustrations cia manyina na ithe kana nĩ kegwire baruthi ũgĩthiĩ wikare na cokora thĩ ũtekũmũjanji ũrĩa hana kana ũrĩa eka ũmũrie gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire aume kwao kũrĩa matigaga mbeca kwao kũrĩa maumaga gwa itonga magoka kũndũ kũrĩkũ na o mũndũ either mũirĩtu kana mwanake oka na gĩtũmi na gũtirĩ mũndũ ũka gũtuĩka cokora na ũtũrĩka baruthi ndiona ũrĩa ũgĩtiga nyũmba njega utige kũndũ kwanyu kwega kũndũ ũrathomithagio wega ũgĩtuĩke cokora o mũndũ nginya mũirĩtu akoragwo na gĩtũmi. What are the most weird cases cia airĩtu iria hihi wanaigua airĩtu acio mokĩte street-inĩ gĩtũmi gĩake gũka? Okay, aingĩ rĩ nĩ gũkorwo atĩ ndũrĩ wĩra na nĩ wagĩa mwana na ciari aku matiraku approach wega ũkorwo wĩna mwana na ndũrĩ mũhiku. Icio nĩ itũmi itumaga mũirĩtu akemena agoka agatuĩka cokora. Yeah. Is it the right decision gũthiĩ street-inĩ wagĩa frustration? How would you tell us tokiuma part yo ya gũkorwo cokora? Okay, niĩ ndingiuga imwe citiko citũmi njiganu cia gũka gũtuĩka cokora. No rĩu wonio mathara na ciari aku magakuonia ndũrĩ wa bata kwanja especially muno mbere ya kuonio nĩ andũ aya angĩ mũciari waku angĩkuonia ndũrĩ wa bata na hane ta arakũingata kũrĩa rĩ wambere ndũrambia gwĩthũkũmĩra na nĩ wagĩa mwana mama nyina akuonia ndũrĩ wa bata na ndũgũikara gũkũ na mwana ũngĩthiĩ kũ no menye kũrĩa ciari angĩ bane wathi gwa cũcũ wanyu akahũrĩra cũcũ wanyu akamuhe maũndũ maku agagũthũkia ũkona handũ ha kwĩyũraga ũrage nginya no wamenya kwanja generation ihinda rĩrĩ ndĩrenda maũndũ maingĩ ya ng'athia nĩ ya ng'athia nginya kwĩyũraga nĩ kwĩyũraga ũkarora handũ ha kwĩyũraga rĩ abothi ũgatuĩke cokora na wambagia ũcokora ũrĩ o kwanyu. Okay, tũkĩrĩkĩrĩria part ya ũcokora rĩ what are the weird consequences cia mũndũ gũkorwo ecokora nĩ maũndũ marĩkũ moru marĩa angĩtũngana na mwatũre rirĩte? Maũndũ marĩa ngĩcemania namo rĩ rĩu nĩ maũndũ macio ma kũhũrwo nĩ andũ matarĩ na tha nginya borithi citira care about you then ũngĩnyua bangi icio tũnyuaga na indo icio tũhũthagĩra rĩ ũkome handũ kũndũ kwĩna mĩtaro tondũ rĩngĩ makoma kũndũ kwĩna mĩtaro mbura nĩ yũkaga na ĩkaura andũ acio mageka atĩa magathiĩ na maũndũ macio no ũragwo nĩ andũ no ũragwo nĩ borithi no ũnyue nyamũ icio ũkome handũ mbura yure ũkue no ũrware no ngĩgũthũ nginya nĩ ngari gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩa about you tiri mũndũ ũkĩaga about you we wona watwarwo thibitarĩ nĩ ũguo ũhoro waku nĩ wathirĩra hau. Okay, na no ũkore ũrwarĩte nĩ ũndũ wa kũrakoma no watoĩkorwo wakoma na ino cokora kũrwara no hinya ndiĩ naigua cokora arwarĩte cokora itirwaraga oro ũguo cokora niĩ ndiĩ naigua cokora arwarĩte rĩu mũndũ arwaraga auma nĩ rĩo wambagia kũrwara wĩ kũrĩa ndũngĩrwara nginya kahoma kuona ũngĩthira mũndũ nginya mũndũ no arigwo atĩ akara irio cia kĩbuba na ndũngĩrwara tamaka nginya typhoid nginya malaria nginya ndũ nĩ tũkwĩna tana ndanarĩa irio nginya cina magunyo irio nĩ igandu piũ na ndirĩ ndarora kana kũrĩo nĩ nda kana kũrĩ Ngai wacukura kana kũigua kũrĩ Ngai ũmagitagĩra kĩngwĩre kũrĩa rĩ ndiũ kana nĩ ũrĩ wona andũ aingĩ arĩa manatuĩka cokora Ngai akamarutagĩra mokaga gũtuĩka we tondũ Ngai nĩ agitagĩra andũ ake mũno. Wow. Okay. Good, tukĩeherera ũcokora ũcio rĩ no nyenda warie kiugo kĩmwe kuma kũrĩ andũ arĩa manakorwo mwena ũkũ street-inĩ na mana ũkatumeme-inĩ tũtũ makũiga maũndũ ũkaigua hihi mamwe nĩ marakũhĩnga mamwe ti mega mamwe nĩ mahenania mangĩ in a nutshell ũkuga atĩ ũhoro wa andũ acio othe manaria tondũ kwĩ kũndũ wanagwetwo tukĩeherera ũndũ ũcio nĩ ũrĩa ingĩenda kuga rĩ cokora ti cokora cokora nĩ nguo na gwĩtwo cokora ti kuga niĩ ndĩ cokora na nĩkĩo ndĩtaga ũrĩa warĩ cokora Nairobi na before njũkĩte gũka kingdom-inĩ no ya gũkorwo nĩ ndathera rĩ ona ndathera ndiacenjirio rĩmwe so past ya matikana ni judge na past yakwa tondũ nĩ hetũkĩire maũndũ maingĩ mũno niĩ barothi reke ngwĩre niona ndauma ũcokora-inĩ nĩ ndambĩtie ũhoro wa gũcangithagĩria andũ tondũ nĩ ndacangithĩirio na hau no endie bado gũthũkia rĩtwa kĩreria ngwĩre nĩ ndanateithia andũ genuinely andũ magateithia tarĩu ona thaa ici tũraria nawe he mũndũ wĩ India na ndĩmũcangithĩirie na account yakwa na ũcio nĩwe warĩ wa mũico gũcangithĩria niĩ ndanerwo nĩ ndĩ ndarĩa mbeca yes of course niĩ ndingĩrega ndanarĩa tondũ ũcio nĩguo ndatuĩte wĩra wakwa tuge we ũrabatara 100,000 ndagũcangithĩria 100,000 cithiĩ over 100,000 icio cia igũrũ rĩ kĩnengere na niĩ na family yakwa tũgethugunde maũndũ
niĩ nĩ ndanateithia mũndũ genuine Barothi ndamũteithia anengera kĩrĩa anengera agacoka agathi kwĩra andũ nĩ anengerire andũ nao magoka makauga nĩ ndarĩa mbia nĩ ndanateithia mũndũ ngerwo nĩ ndĩte mbeca ona itarĩte kwanja rĩu hau nĩho ndambĩrĩria kũrĩa ndateithia mũndũ nderwo nĩ ndĩte mbeca na ndirĩte na no igua don't care ndimakaga rĩu tondũ nĩ ndeithagia andũ na mũrauga nĩ ndĩte mbeca na ndirĩte rĩu ndĩteithagia ngĩrĩaga nĩgetha mũkauga nĩ ndĩte ngetĩkĩra yes nĩ ndĩte nĩkĩonaga mũndũ akiuga nĩ ndĩte mbia ndikararagia na ngĩcoka ngĩona maũndũ macio nĩ mahakaga ndoro mũno tondũ no wende gũteithia mũndũ genuine acoke agũthũkĩrie kana acoke akũhũre rĩu ngĩcoka ngĩtiga maũndũ macio biũ ngiuga niĩ ingĩkorwo we nĩ ũrabatara ũteithio wakwa nĩ ũhoro wa gũka social media njĩra andũ magũteithie ũhoro ũcio nĩ ndatigire tondũ gũteithia mũndũ genuine acoke akũhũre kaba ũrute mũndũ kĩndũ kĩrĩa wĩna kĩo mũhuko ũteithie mũndũ mũrĩ ici nĩ cia sapa ya ũmũthĩ na tũkinyanie hau for example na ũnjĩtĩkĩrie tungwete ũguo mũndũ ta Karango wa Mũraya rĩ anateithia andũ aingĩ mũno no nĩ ũgũkora ũmũthĩ nginya andũ arĩa anarogamia thibitarĩ kamarĩra mbiru nĩ tondũ wa gũkorwo family yake nĩ thũkĩte na maũndũ make nĩ mathũkĩte onake nĩ ekũrũgama amũkĩrĩre thĩna ũndũ mweki wega okay aya koguo horo wĩgiĩ mĩcango we nĩ watigania nayo niĩ nĩ ndatigire na niĩ ndirĩ hĩndĩ ngacangithia alright reka tũingĩre ha family nĩho Kezia gũkĩra Kezia rĩu rĩ jambe na mwarutana nayo ku tondu ndika nĩ harĩa yatherera mũndũ angĩthera nĩ arĩ mũndũ agĩa riri afu ile tu nĩ fani ndũ ile tu metagĩria mũndũ agĩa riri ona kone akuonaga tene akũnjĩteire ngĩgĩa riri no kũhiũka nayo wa mũmenyeire ku twamenyanĩire nake Gĩthũrai wewe wokĩte Gĩthũrai gwĩka atĩa niĩ na ngĩmũmenya niĩ na in fact ndiamũĩ wega asa kĩra biacara ciake ũcio rĩu rĩ niĩ nĩ ndĩga sister yakwa kanini nĩ mabuataga Ndenu mũno nĩ ndimwĩtaga cũkũra ndimwĩtaga Ndenu nĩ mahĩtia haya rĩu rĩ goka ndendagia nduka Gĩthũrai goka Gĩthũrai rĩ gayũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ no kende gũcemania na mũini fulani ngĩmũ search YouTube ndamuona rĩ ngĩririkana nĩ ndamuonete Thika ndanamwona Thika makĩina ngĩoya namba yake hau bio-inĩ ngĩmũ text niĩ ndiarĩ na intention nĩ tondũ ga sister akwa Karanja nĩ menda gũcemania nao nake no ende kũmuona tondũ nĩ mamũbuataga so niĩ ona ndiarĩ follower wake we Gĩthũrai-inĩ wĩra warĩ ndarĩ wĩra ihinda kĩu ngĩmũ text nĩ ndirikanaga kwarĩ Friday ndamũ text rĩ akĩnjĩra ndekuoneka ndamũriri ekuoneka rĩ akĩnjĩra no onekire Saturday tondũ angĩoneka Friday arathi kesha ngĩmwĩra nĩ sawa hau nĩho twacemanirie gwĩ Saturday magĩthi makĩonanaga sister gakwa makĩaria hau na hau maũndũ makĩrehe ga sister gaka nĩ kanini gũkĩra hĩndĩ ĩyo gakarĩ class I think 6 nĩ kũ rĩu wendaga kone Ndenu nĩko kendaga niĩ ona ndiũĩ Ndenu hĩndĩ ĩyo ndiamũbuataga gakene nawe wamuona ũgĩkena makĩria no naigua niĩ hĩndĩ ĩyo ona ndimũĩ ndimũbuataga rĩu ndathiĩ kũmũbuata hĩndĩ ĩyo nderwo atĩrĩrĩ ũguo na kuma mũthenya ũcio kanjĩra ndamũcachira nĩ gũthikĩrĩria get from 3 thaa ici no tuge nĩ kwagwetheire mũthuri anga maũndũ macio kana mwĩra rĩrĩ ũngiuga no wetheire Kezia mũthuri yani ona mwana wanyu no weke connection indirect tondũ wĩra gĩkũra mwethere Ndenu rĩ ndweciragia he ũndũ goka niĩ ona ndieciragia so Ndenu nĩ oka alafu rĩu oka rĩ tũgĩcemania njikana twacemania Gĩthũrai ona tũgĩthi tũikara thĩ tũkĩgeithania tũgĩikara thĩ tondũ no megũkĩgĩa na ihinda makiarangia Ndenu akĩnjĩra ndĩmũtware handũ twakinya handũ rĩ akĩnjĩra ũrĩa ndekĩrĩte akĩnjĩra atĩrĩrĩ coka nyambe thiĩ harĩa ngũthiaga nĩngũka ũyũ alafu nona hĩndĩ ĩyo rĩ ndoĩ harĩa ndutaga wĩra ndiamũtwarĩte harĩa ndarutaga wĩra hĩndĩ ĩyo ndiamwĩrire oke hau niĩ ngĩcoka nyũmba twacoka nyũmba rĩu nĩguo ahũrĩire ngĩmwethera harĩa agĩũka rĩu kumania na hau tũkĩanjagia kwaria tũkĩaria fomu ĩkĩrehe botige fomu ĩno nĩkĩ we Ndenu kana ga class 6 rĩ nĩ wĩini wagakenio nĩguo niĩ ndiamenyire tondũ rĩrĩ ambia kĩndi text kĩnjĩra hai na rĩu hĩndĩ ũkwenjera arĩ macaria-inĩ
Riu ndio menye ndira textagwo ni toiretu tuingi muno. Ndoka kahingura DP ngarora, ngagucokeria ngamenya ngucokeria hi, ngucokeria hi beautiful. Kijira tukabi kwaria kijira riu horo wa sister yake. Riu ni ndamurora ri. Maitho makwa makengenia. Ngikenio ni mundu uriku. Karia kanini gekuga witwo ri. Gakwiria atia? Hindo tutiambire gucemania. Riu twi text-ine. Tukirana ati riu ni ndamuona ri. Egutire Friday na ndathiaga kesha riu ngiambiriria nginya komu insist riu tondu tugucemanagia na sister yaku ri na ni mwendete nyimbo ciakwa ri kamutangiuka tuthie kesha ndirathie na guku Kikuyu ri tutwarane tukiaragia tukiaria akinjira ndekuhota muthenya ucio twaririe nginya thaa 8 cia tukwa kwi nginya thaa 9 no twachatagi asubuhi nitakuja nimuone mwira tabu nitumie picha yako akendirie angegatuma agicoka agituma ngimenya nenda gwira Githurai tugicemania ndauma kesha tucemania no na riwa Githurai ha Kenda Deacon akona Deacon College no twacemania gitaraca-ini kio afu ri kirite tumite macuiri ma green ona maria iretu thikũ ici macuiri ma green matukanite papo green blue amareketio uguo agikira manyatha na matari ni tadi acemania nake kiuga maitho makwa ngane marahenirie ona ari anyumagarie andu are he muiritu ungi twathiaga kuonana no igua hindi yo ndi macaria-ini na ni ratumio tu message muno oku Githurai riu ndakinya he muiritu uri ari twarikia kwaria nake tondu nake rutaga wira M-Pesa ri kiuga reke hitukire anyonie kuria rutaga wira riu ndakorire ethambite ngucia ni anoticire tondu twi Githurai nginya akigera bara ni ndagera guku kuria ndurikono twi nake ni kwa mumenera ki ni njuire kana ni tari abundo nage kabara ka Nairobi yani gatira makane kadondikia karathio uguo na gatirarora kana twi nake ngithia ara mbere ngimwira we ikonguo kana ni gucina we ikonguo we cokai ni gukwariria ngiuma hindi ona gutire mutiro nginya sister yake thi turona riu hindi yo ri tono turagichat nginya ndi haria ri akinjirira haria ngumukora ni we ndakurire ethambite agikira wega kwa gacuire wega agicoka ndio twacemania hau ri ndio andu ingi macemania uyu eduka-ini uria mwaracemania nake ikaraga nja wa nduka riu uyu twaragi uguo ni ahingurire ngingira hau riu ngikara riu haria endagiria riu ngiigua muno ngiona mundu ucio no wabata riu maitho makwa makambia gucenjeru akinjitiraga sister yake tukiaria no riu ona tukiaragia na sister yake ndiamuthikiriria muno maitho makwa mekuri uyu nake ni tambirie gukenio ni ndie na ndambia gukenio niwe ndio coka ngimuhagi Tukide kwa jadau mahawiri ndathiaga ngiyaragiria ngane kega kana kameneire njuire no ndakinya ri dikio tondu ni ndirikanaga ri nginya atanjitite akihingura nduka ngoraga murango-ini hindi yo wero imaku ni ndirauma bypass ndio ikaraga bypass riu nginya shughuli tondu hindi yo na unjitikirie njuge uguo ri hari muiritu ndendete biu kana ndendaga muini ni wega ndimugwete ni ahikire ndari ahika gweta ni ndenda muiritu etagwo Joy Janes muini na hindi guciara wonaga tu video turia ndathondeka twakua ndiramweta hindi Joy Janes yakire cukuru ona ikorwo ri thukuru ni ndienda gutambura ndienda kumenya ni ngoro yakwa tondu ni ndamwendire ona ritho ria waikio ona ritho ria waikio ndio ndio mwambi kwaria ndake ciari ndiraigua ngoro-ini yakwa tondu ni twaragi na Joy na ngamwira ni ndiramwenda no nake ndari aretikira riu u tondu ni ambiri kunyonia wendo ndanyonia directly aranyonia ti taranyenda no ni aranyenda riu he gibiri ngikoraga mundu ukambia kumuona meciria-ini ukambia kuriganwo ni andu ariku riu andu acio othe makiambia kuriganira ngikirira uyu muno ngai agiteithia muthenya umwe ngimuhenia atiriri riu he rwimbo ndainire rwitagwo Rathi tathiaga gucuti video ngimwira tuthie tugacuti video wona tuma video-ini ino ucoke gucokie riu twathire tugicuti video twari gucuti video ngimwira ni ona nguo ici ngwikirite ndu no ndinoka na ingi ni tondu ici ingi cina gikoi kutangithi uthambirie na uthambirie indo uinuke githaa kia hwai-ini kwaku kai mwana we ngimwira okay bypass tugithie nake nginya bypass kiambi guthambia indo kiambi kuhura nguo kaingi njo muthe ndari acoka aturaga thambagia ahuraga we ithe ndari nduka tathikiriria ngwire athambagia indo
ngaria agathambia athie kuinuka ngahuthira ikombe withi uguo nginya tondu wira ucio arutaga wari wa brother yake ri kwambitire uhingo yani kezi ukahingithia wira wene okay tatwira ni kiwonire ndondu noga utwire hasa ni kiwonire tamaka no kumwira ndamwendire uguo na ngoro yake njega no ari na boyfriend ingi mbere nyo ari datai tondu henda ko daima skuru koguo na ndwari na mundu mbere yo koguo ndwari ko date niki tioi haya no riu naigua hena celeb fulani na ni ndio radi moyo ni ta celeb ndamumenyere ru hau moyo ugithagia ngaidia moyo matamaka kwa diama akwira ni kine raino kiuga muduraina ni tionekire so wathie gwake ri ndukuririra kawira gaka uma riu twambire tugibanga maundu riu tuona ni tugutuika serious ri tukamba tugithi kwao akindwara kwao ngimutwara gwitu na akiendeka muno so riu hau na hau tukiona tondu hari haraihu na haria ndarutaga wira ri tukiona tume nyume wira-ini ucio unengerwo mundu ungi nigetha riu nani ngiambe ikare muci tajatiriri faina ine mona ni na sister yaku mona ni kugu wewe ndire mona na sister yaku already waku ti amuone ta mugeni ni amuona gene so ni atia ta kwarithia my sister reke ona gende ni cienda etiguo ndaigua gene wao atire no cio wendete ni atuika wanyu so thabari kiambia that was which year 2022 yeah hasa wa mwendeire ki ndu baniuga ni ona kairitu kega we na wonire ki maitho-ini makwa ndonire muthuri one muthuri tuonete ungitake ni diana date so ungiona ni mega ku move on na muturire yani with your innocence okiumagara ngire hindi oni ndaga Joy Janet hindi yo dioi to dia mukwata ru ndaji gufuata tumenya to Joy Janet tumenya hindi oni arahurwo tuthimu tu message ni athia kuona muhiki ungi ona hindi ona ndamenyero muthi hathite kuona mundu ungi so dioi so niguo ndonire ni aramwenda magigitindika no ndire ukuona ru hatia kiri nundu finally no ni ndari hau Orikana we ukire guthambia indo wakoma guthambia indo ugahura nguo ugathi umenye mundu rumeri maita maingi andu aingi urona ha mahikite ri kau no ko gari ga formula afu ri ona kora nginya no ni kazini yako mutikamake kazini kumwe ko nduri wetwo kazini ni muthuri waku please soka drawing board muriga no akwendete ko nduri wekora hau ile he muda neta kazini muno no ndemoka kumuna ni kazini yako ya gucera riu ri ni mwatu itwa ria guikara hindi yo ndu namba kudona because according to my knowledge ndu namba guthoma ndino murathomanira mucii nake ndino ndanamba guthoma niguo haya kaundu ka mbere karia wa notizire tondu mone notizaga kona ngatitawe ma serious agatitawe ndendaga tondu mani ndiaciragia no gunjorote ni ndoroto kuma ndi munini wa identify kaundu kari kau gatumire utuike irutite nginya ukiona ngano ihinge ngano wahika tene ngana no wiritwo anga mundu ti toyo ngakabata ngehikire mundu anakorwo ecukura umenye tiriri wathimwo cemania andu eri different andu maimite kundu different so uwe na maundu make na ndi na mauthi makwa o mundu na mauthi make so mugoka kuingirana ri ni mukwamba kuguthana ukona ngino ukerira ucoka ukona anga ndirerira urimu hari o sawa nona uguo iguthana ria mbere umenye wega wanyu arume ni mari maheni ona mungithi gucira mucii maita maingi mundu menda acira undu rika ngenyiruke na mutumia no mutumia ni oye hena kamuigua na ndirenda kariririo metha iguru kaigiriro metha iguru andu maingi matienda andu maingi matienda macira igutha tondu njui maita macio mwe tuhangite interviews ri
twabanga wiki ino next week mukahitani kari kigiki giatumaga muhitani mutigane Giacoki. ni ale hau ndeno na njo ndungituhitha ndirakihitha ki akone ahikithire nio hitia ikiu muno kiria giatumaga tuhitani baruthi ri ni thimu Unatia hiki? Ni thimu nicio tuhitanagiria kaingi thimu tondu thimu yoyo ri ndikuhutia na yakwa ndekuhutia na riu ni ukuona ndandika ka message ndihithite nake hetu maundu enda ndigeke atia riu ndio no kwambe gwiciria atiriri kai kari kaundu kari kuitekagira mundu tondu ndamia ungi riu ningi onete riu common iyo ya kuingira undu cio wa kuingira ri ukambia gwiciria ona tondu ndimwendete koguo no agie na tariu ni uria njui Kezia ri yani uria ndamumenyire na uria ndimwenjui ati ngoro yake ndingenda mundu niguo ui ni uguo niguo ngoragwo njui nginya umuthi uyu horera Kezia Kezia uthuru wake oi ndungenda mundu ungi we ri uyu angithaka na ngoro yaku ri no wende mundu ungi Kuria ngimithakira. Kuria ngimithakira wende mundu ungi Na thie piu. Very good. Cokia tondu arume he handu mehenagia we ona no endwo no akona wake mundu ne nyendete muno gutie kundu angithie thie na mbere nie ndakurire njui atiriri ati ndangienda mundu ungi riu ndio tukihithanire na message icio ri ni hari uria ndirenda nake hari uria hi arakienda akiaria na uria araria nake na ndio interview ya hindi uraria no ndio ndidangiu okay uraria na no arata fans umenye fans ri no igari na akoikia wi ikira wi igari fans araria na fans araria na no amanyita na mohiki auba fans umenye barothi kuri mafans matororitaga ukagwa mageri-ini utare utare so ni ukoraga ni weka no engage nao utinda ukiaria nake ni arakiaria riu in case athi o thimu yaku no me thimu ndikihoragia hau athi o thimu yaku akore undu tocio na yaku na yake woe ukore undu toriko tocio ngoro igathuka haya uroiga ni thimu so niki kiu wonire ni kuona wonire thimu-ini yake kana niwe wonire yake ka niwe wonire yaku yona kiambiriria biu ri ngoro yakwa yambire guthuka twamba twahikania twanina ta mweri igithukio niki njikarite metha-ini ri no igua ne njire ria date na by the way I respect her very much tondu by the way ona ndamuhikirie virgin njuge uguo nie ri ona ya kole ya muno nyongere we acokagia ngatho niki we ndu gicokagia ri virgin Ari ngire thira uri. Abe one makoragwo na rũri rwa kuga atiriri mundu ni virgin. Riu ri njikarite uguo giti-ini o hindi no wendo cacite ri tigukiruga arakiruga ngiambata TikTok uguo ri TikTok ni hindi yo ya hit muno TikTok ya hit 2022 wega ngicemania na mbica anyititwo ni mwanake akoyo iguru kwanja amunyitire na ha thutha amunyitite atia mwanake riu anyitite Kezia virgin uyu tanditaga amunyitite atia akamuoya iguru ingiri kwanja amwirorete uria andoraga twina ngeria twendanite riu ngiona maitho maya koguo no marore mundu ungi uria ndoragwo koguo no amunyite ona makiria uria ndimunyitaga ngora kwigithuka muno ndiambire kumwira no kiamba kurigwo niketha manyitane uguo ri gwakinyite ndionaga tari ndautire nginya shati ndikumaka tondu ndiereke ngwire koroe mundu nyendete ni Kezia ucio niguo uma wakwa riu hindi iyo ndona ri he kindu kiringaringaga ngoro ukaigua biu tari githii ki ngoro ni onire ni ndarakara no ndamenyire kiria kiandakaririe utuku ucio ndiagire na thayo by the way ona ndiamuire conjugal rights ni kurakara haya gwakia rucini ri niguo ndamuonirie kugu woka wira karithitie ndona mwira niki ndona inde ndi nyumba twinake nyumba
ndona ri ngirakara muno ngoro yakwa igithuka tondu na mwira ito ni ndi mundu urakaraga ageka undu ndi mundu uri ungirakara ambe oe kamera icio cihurithanie njoke ndiriraga thutha-ini ni ndi mundu hana uguo riu ri tondu ni nyendaga kugeria gu control marakara ri riu ni ndamenyaga ndamwira hihi ahota kunguthukira anjire undu na ugere ngero na ni njikeo njuga ndikwamba kumwira ai eke ngamwira rucini ni ona nginya ndiarĩire no ndamenyire niki ndwarĩire gwake rucini niguo ndamuonire riu ngoro yakwa honu riu ngoro yakwa ndamenya igukihona tondu tugikoma ni anjigirira guoko no muone maundu maya mangi ndurenda ndamuonia riu niho ndarĩirie kahora akĩnjĩra ndi mundu wendete shuti mbica hindi mwe ndathire agathika mwanake ucio akĩrirĩria tu kũhũrwo na niĩ mbica na niguo wĩtĩkie gũtirĩ ũndũ twekire nake rĩ na tũtiarĩ ndũgũ rĩ we ũkĩhikia rĩ ĩndiarĩ virgin niĩ ngĩtĩkia no hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa yambire gũthũkĩra handũ harĩa hau nĩ mũgũsolve nĩ twasolvire ũndũ ũcio no bado niĩ ona twaikaranga mwaka ũcio wothe reke njuge kĩũndũ kĩu nĩ kĩandurire mũno nĩ ndiendaga kuona mũndũ ũngĩamũnyitĩte ndiendaga riu hĩndĩ ndonire ũguo ngoro yakwa nĩ yathũkire mũno riu tũmaũndũ tũu tũnini nake auma rĩ auma kũrĩa aikaraga twahikania rĩ nĩwe no akĩrĩ na andũ maramwenda na niĩ no ngĩrĩ na andũ marakĩnyenda tũtiatigire ku engage we no ara engage na niĩ no ndĩreka atĩa no ndĩra engage riu tũmaũndũ tũu tũgĩũka gũtiga rĩ ngoro citũ nĩ ciũmĩte kuma ta ihiga no menye ucio nĩ thĩna wa nĩ tũrathiĩ ũguo tũgate trust andũ aingĩ nĩ magakomba kweherera andũ arĩa marachataga nao tondũ ndũkoragwo wĩ sure na haha kana nĩ hekũrũma nĩma no rĩu tareke ngũrie Shukura Dennis kaigwĩte Dennis ngũrie kĩũria the fact that kairĩtu gaka karĩ virgin it means nĩ kairĩtu karĩ bata na kĩhiko na nĩ kairĩtu gatuĩte matua ma kwenda na wewe mũndũ wa mbere ũrĩa wawĩnire ngoro yako nĩ mũkoretwo mũgĩtigana maita maingĩ wereke njuga maita maingĩ na ũndũ ũcio ũkahit social media na ũndũ ũcio ũkadiscuss in the wrong way despite ona rĩngĩ tũkarigwo nũ ũngĩkorwo right between you two tondũ ũyũ nĩ arĩa yari ũyũ ũyũ ũngĩ nake akeyari ũyũ mũtiana igua ruo hĩndĩ ya ndeto cianyu ira discuss on social media and especially cia kairĩtu we wakorire ke innocent ndienda kũmũria hasa nĩkĩ gĩko gĩkĩkĩte no gĩkĩ gĩtũmaga mũremwo nĩ gũcũvu mwana mũtigane na gĩkinyĩre social media rĩ mũtigua ruo okay niĩ nĩ njũĩ nĩ anyendete na niĩ ndĩmwendete nĩguo so we nĩ ũĩ nĩ akwendete tondũ we nĩ ũĩ nĩ ũmwendete we nĩ ũĩ nĩ akwendete okay rĩu hĩndĩ ĩrĩa twahĩtania rĩ twanageria gũcũvu maita maingĩ mũno twanageria gũcũvu na twageria nĩ mũndũ wa kũrakara nĩ mũndũ mũrakari piũ nĩ mũndũ aigĩrĩ na kũrakara na niĩ ndĩ mũrakari piũ wĩ wa kĩgana kwanyu niĩ ndĩ wa gatatũ wewe wa kana icio marakĩmanji ũru nĩ kone first born na last born niĩ ndĩ mũrakari rĩu nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ reke ngwĩre barũthi kaingĩ ona ti mahĩtia monekaga tũgĩtigana nĩ communication ũrĩa ekũnjĩra ũndũ kana njũrie kĩũria na niĩ ũrĩa ngwĩka atĩa ũgĩcokia ngũ respond na niĩ ndĩmũrie kĩũria a respond ũru rĩu thĩna ũkagĩra hau barũthi reke ngwĩre nĩ twanatigana hatarĩ gĩtũmi atĩ ũngiuga atĩ ndeno aranjĩkire ũũ kana Kezia aranjĩkire ũũ nĩ twanatigana o ũguo hatarĩ gĩtũmi no nĩ tondũ wa communication na misunderstand kandĩkĩrwo message ngerwo atĩrĩrĩ na mũndũ ũcio warora message ciake rĩ harĩa Facebook-inĩ rĩ atũrĩte anyandĩkĩire message akanjĩra ndona mũtumia waku kũndũ arutaga wĩra na mbuci icio menake rĩ makiuma rumu keno no igua barabara ĩrĩa ageraga nĩ yakũ nĩ yakeno nake fani ũyũ rĩ nĩ mũndũ ũĩ kũrĩa Kezia arutaga wĩra rĩ agĩthiĩ rĩ mageraga bara ĩrĩkũ ĩyo koguo no ecirie ũndũ nĩgetha anjĩre ekete athũkie meciria nĩwĩtanjĩra ũndũ ta ũcio rĩ nĩ wa ũnyita ũrĩ mũkonja ndarĩ handũ mathiko-inĩ kĩrĩa gĩatũmire hote kũhanda ũndũ ũcio na ndĩreruta mũno kũhanda na reke ngwĩre barũthi o mũtumia akwa ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ akora
Cokera hau. Na nĩ rĩ. Ũyũ mũtumia wakwa ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ akora. Ngĩrora haha. Ndĩraria ũhoro wa mũtumia ũyũ wakwa ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ akora. Tondũ harĩ ũndũ ũmwe ndamenyire. Ti andũ othe makenaga hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ wega kana hĩndĩ ĩrĩa mũkiranĩire na mũtumia waku kwĩna mathĩna na mũrahota kwaria mũka overcome. Ndatũmĩrwo message ĩyo rĩ. Ndambirie ngĩonia mũrata. Ngĩmwĩra tarora. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ. Kezia anoka social media kwaria ndeto ciakwa. No ndianamaka no ũndũ ũrĩa wanatura ngoro yakwa ti marĩa anaria. Nĩ marĩa anauga erĩtwo nĩ andũ na ti mama. Kezia rĩu. Rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ. Rĩu tanja tondũ nĩ ndandĩkĩrwo message ĩno rĩ. Ingĩthiĩ social media njuge kana njĩtĩkie ũguo ndandĩkĩrwo rĩ. Ũndũ ũcio endo gũthura Kezia tondũ nĩoĩ tiguo no kwandĩkĩtwo nĩguo na ndauga nĩ atĩa. Nĩguo. No andĩkĩrĩria. Rĩu ngĩmenya kũhando atĩ ũyũ no andĩkĩrwo message na rĩu kwanja andũ arĩa aingĩ makoragwo ũyũ nĩ andũ arĩa manakorwo makĩnyenda makamũkora kũrĩ mana mũiguithia atĩ nginya tuma nake nĩ tũkomire nake rĩu maũndũ macio nĩ maturaga ngoro yakwa na ũndũ niĩ njĩkĩte ndũngĩndura tondũ iteke koguo kĩhiko kĩanyu gĩkontrolagwo nĩ outsider na hau nĩho bara ciumaga ithuĩ hatirĩ hauma bara gatagatĩ ka niĩ na Kezia bara nyingĩ ciumaga kũrĩ mafans hihi he mũndũ ũrenda Kezia kana mũndũ ũrenda gũthũkia kĩhiko kĩrĩkũ nĩwe nĩkĩ tondũ ithuĩ nĩ tũ expose kĩhiko gitũ social media mũndũ akĩmenya weak point ya Kezia Kezia angĩhutĩrio mũthuri na angĩrwo nĩ arakaraga akĩmenya Kezia angĩrwo ũndũ mũna nĩ atĩkaga ũndũ ũcio serious na nĩ akontrolagwo nĩkĩ nĩ social media rĩu ngĩyũria atĩrĩrĩ korwo ndathiĩ ndakora Kezia nyũmba ndĩmũhũre ngĩmũragia ciũria icio werwo igũrũ rĩgiĩ message ĩno rĩ ndĩna marakara rĩ ekũrespond atĩ onake ndekũrespond wega tondũ method yaku ya kũria nĩ gũtiriga onake gũcokia ũru tondũ maita maingĩ twĩragwo hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrakaru rĩ eterera cool down ũke ũrie kahora no time rĩrĩa mũkenu no wethe method ya ku approach ũndũ ũcio nona ithuĩ rĩ gũtirĩ mũndũ wetagĩrĩra ũguo nĩguo tũhana ndangĩeterera gũkĩe arakara nĩ hau hau na niĩ nĩ hau hau rĩu niĩ ndĩ mathiko-inĩ ndora ona ndietereire mathiko marĩ Ngai ndambire kũinũka ndainũka kĩrĩa gĩatũmaga cool down nĩ rĩrĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ koguo maũndũ korwo Kezia amenya rĩu nĩguo ndeyũragia korwo Kezia amenya ũrĩa ndandĩkĩrwo message ĩno nĩ ũrĩa onake anandĩkĩrwo agathiĩ kuga guo na tiguo korwo amenya ũrĩa ngoro yakwa ĩiguaga akĩaria ũndũ itekĩte nĩguo angĩigua angĩmenya message ici nyandĩkĩrwo nĩ cia maheni njoke rĩu ingĩũka kũmwĩra atĩrĩrĩ ĩndutaga barabara ĩyo wĩra ũguo nĩguo wĩkĩte na nĩguo na gũtirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ tondũ ũrutaga barabara ĩyo wĩra mũndũ ũcio amenyeire kũ maũndũ ta macio akuoga kũrakara niĩ ndĩ mũrakari mũno rĩu aikorwo nake nĩ mũrakari rĩ rĩu nyona mũkĩrũire rĩu reke ngũmakie barũthi mũthenya ũcio ndandĩkirwo message ĩyo rĩ niĩ nĩ ndokire tondũ nĩ ndamenya kũhandwo ngĩmũkora kahora itarĩ maũndũ maingĩ kwanja hau gĩtanda-inĩ rĩ nĩ gũchat rĩu tũrachat ngĩmũtũmĩra ka message kau botige mũrachati na wendio mwekwa mũnyonyomba mwe gĩtanda-inĩ ũrachati nake na rĩu ndĩrenda ndĩmũ approach ũrĩa ngũhota koguo mũtiraranĩria nĩ tũraranĩria no rĩu rĩu ndĩrenda kũmwĩra ũkona no chatire rĩu ngona nĩgetha hote kũmũ approach tondũ ndamwĩra na kanua nĩ ekũrespond ũru mũgũragana nĩ ekũrespond ũru nona tukĩambia kwaria tũgĩsolve ka issue kau nona wiki ĩyo ĩtũtia solve nĩrĩo atũmĩirwo nake message nĩ mũndũ rĩu mũirĩtu ũcio wamwandĩkire message namba yake yamenyeka atĩa namba yake rĩ nĩ social media atũmĩirwo message-inĩ nona message-inĩ atũmĩirwo message-inĩ akĩrwo atĩrĩrĩ mũthuri waku hwaĩ rĩ hĩndĩ ũramũhũragĩra thimũ agakwĩra egwa pastarĩ ararĩ gwakwa nĩwathikĩrĩria rĩu naguo mũthenya ũcio rĩ
riu ta ira ri ndakoretwo ndathie crusade handu ndauma crusade iyo ri tugicemania riu handu thimu yakwa ndiari mwaki na nä ndenda gwäkä ngari maguta rä u rä ngithia handå kä nyå-thi-inä nyenjagä rwo ndathi kä nyå-thi-inä kä u rä ngiuga handå hanjuke njanje thimå ro å guo rä rekenye nyenjwo ndarä na må rata wakwa ngigä rä ra thimå handå harä kå na ndarä må hå tu kä ra bara å guo tondå ngä kä ra haha wone smocha harä a nä cio wathi kå gä ra ngä coka rä ngĩcemania na mũirĩtu mũrata wakwa ũnyendaga nĩwe mũtingĩ kiranĩra twacemania nake rĩ tukĩambia kwaria ngĩcoka ngĩthiĩ ngĩingĩra ngĩenjwo rĩu hĩndĩ tondũ ndacerwo ndienda kwĩra Kezia ndĩ kĩnyũthi-inĩ ndamwĩrire ndĩ kwa mũhunjia no igua mũirĩtu haha nja nĩ araigua ũrĩa ndĩreka atĩa ndĩraria ũcio nĩ red flag ya Kezia ngĩcoka ngĩinũka rĩu exactly o ũrĩa Kezia araugĩte rĩ nĩguo mũirĩtu ũrĩa araugĩte wĩ kũ ndamwe ndĩ kwa mũhunjia no igua nĩ aigua akĩmwĩra ona hĩndĩ ararĩ kwao mũndũ ũcio ngĩmũhandwo atĩa ĩno ndũngĩmũiguithia ĩno angĩkwĩra nĩguo nĩ ũkũmwĩra tiguo nĩ mũkũrũa kwĩhĩtia mũno rĩ kwĩhĩtia rĩu mũno rĩu gũthũkia biũ akĩmwĩra wĩrenda ĩno andũmĩre mbia cia P2 rĩu ndamũtoe P2 baruthi nĩ mũrĩmenyithio hau thutha-inĩ rĩu niĩ baruthi ndaingĩra hau rĩ Kezia nĩ mũndũ ũtaiguithĩka na kwanja arakara auma amwe akana gwakana rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ wĩciria ta ũcio ũngĩhandwo atĩa tiga Ngai aingĩrĩire arabu no gwĩtĩkia mũndũ ũrũme gũkorwo gwĩ kũritũ ma niĩ ndimenyaga nĩkĩ andũ aya gũtwĩtĩkia ũke mũtarĩrie ũguo ona wewe wanyona niĩ hana ngome wewe arabu kwĩtia mũno mũirĩtu ũcio nĩ anyendaga biũ mũndũ ũcio ũngĩmũiguithia atĩa atĩ tigũbanga mũrabangĩte mũcemanie rĩu ndagereire kũmũtarĩria although no twacokire tũkĩiguithania rĩu ngwendaga kuuga atĩrĩrĩ kĩhiko gitũ rĩ ti ithuĩ tũkoragwo na thĩna nĩ gwĩtĩkĩria andũ meke atĩa maingĩrĩre na kũmathikĩrĩria korwo tũtianathikĩrĩria andũ korwo tũtianategera andũ matũ kĩhiko gĩkĩ gitũ tũtingĩanatigana koguo andũ nĩo matũmaga mũtigane ti decision yanyu Kezia ta twĩre atĩrĩrĩ nĩ mũtiganangĩte maita maigana ũna third party aya rĩ nĩ inyuĩ mũmahete kamweke ndanakuona ũgĩkwo interviews now let me ask wewe mũtumia ũtuĩkaga mũtumia no ũrũgamagia kĩhiko nĩguo gĩkeno gĩaku nĩ hĩndĩ ĩyo mũratigana he mũciĩ mũraka hĩndĩ ĩyo mũratigana mũno na social media kamenya ũkĩhuicha ona social media yage kũmenya ndĩroria atĩ nĩ njũĩ mwana nĩ yakũ distract kidogo na mwĩrore nĩ ũgũtũrekera mũno mwana nĩ agire handũ angĩtigĩka na gũtirĩ mũndũ arenda ũhoro wake gũkũ arenda ũhoro wa mamu wao rĩu rĩ twĩre atĩrĩrĩ Kezia hĩndĩ ĩno mũratigana na Ndenu rĩ na tũkamenya social media rĩ ũkoragwo ũkĩigua atĩa ta mũtumia na wokĩte wĩharĩirie kũhika ũtuĩkaga mũtumia okaga hakiri ciake mwĩrĩ na indo ciothe oka kũhika na ndagacoka kwao gĩtiko gĩkeno gĩakwa na niĩ ndihoyaga mũciĩ ũcio ũgathira hoyaga Ngai ũtũũre ũtiganĩte maũndũ ta macio ũrĩa ũkiuga rĩ magĩgũkinyĩra ũndũ wa mbere mũndũ ambaga gũthũka ngoro twana mũndũ ndangĩkũiguithia ũndũ ũguo mũndũ ũcio arakwĩra nĩguo kũrarĩ rĩ hakiri ciaku cingĩgakinya handũ wĩtĩkie makana maya nĩ ũkorwo wĩ mũthũku ngoro na niĩ nyonaga handũ ha marakara makinye handũ tũtuĩkanie igũrũ rĩ rĩmwe kaba kwamba kwehera mũndũ ahorerie kĩ marakara make no rĩu rĩ nĩkĩ kĩu gĩkũmotivate gũikara ũgĩcoka kĩhiko-inĩ gĩakuona kĩhana ta kĩngĩthira tondũ menya kũrĩ andũ mwatigana ũguo moigaga niĩ mũndũ ũcio ndiracokerera nĩ ndamweherera tondũ handũ hathiĩ tũcoka tũtigane nĩmĩondokea niĩ handũ makanie nĩ gũkorwo ngoragwo nyendete mũciĩ ũcio biũ ndiendaga kũigua no ngĩe na mũciĩ ũngĩ nyinji arabu tũteka kabango mĩrĩa ũĩ ũkĩra mũraika ũtũĩ rĩu mwatigana ũthiaga kũ niĩ njambaga kũhorera ithe nĩ gũkora nĩndekomborera kaba ngahorera ũkambia maica merũ ũthiĩ ũkome thĩ wega kana thiĩ gwitũ nginya horere andũ anyu mwona mĩnyonyo ĩyo yothe social media moigaga atĩa to understand
Mutigete na difference ya miaka igana Dennis? Ana miaka 23. Ewe 25. A difference of 2 years. 2 years. Kogo nywele muri Gen Z. Kogo geke ne sample ya kihiko kia Gen Z. Rĩu Dennis nĩnjũĩ na nĩnjũĩ kana kama iki kia hau nĩnjũĩ nĩ gakahota gũtwĩka atĩ o Ngai no mwega mwana no witũ ndiye gwĩkwo atĩ akome si urarĩ toto karenda kuonga cha kusumbua mam haya nĩ aci atĩrĩrĩ ndutĩre kama iki kau amba muongithie ũcio wa kũmuongithia okay sawa nderwa nĩ akati kũrĩa haya okay kembe ongithie mwana twambe tũrĩkĩrĩrie na Dennis haha Deno. We nĩ andũ moĩ tondũ nĩwe watũma Kezi amenyekane. Kũrĩ andũ makũhete gĩtĩo mũno tondũ ministry yaku ya wini nĩ nyonaga nĩ very strong. Ũhoro wĩgiĩ gũcompose nyĩmbo na mwĩkĩre waku wa maũndũ ũkoragwo wĩ igũrũ mũno. Do you expect kuona maũndũ macio magĩthiĩ na mbere in future? Maũndũ makĩ? Ma gũtiganĩra online na gũkamenyekana. Okay. Kĩnjuge atĩrĩrĩ. Nĩndingĩenda maũndũ macio mathiĩ na mbere. No nyende Ngai atũhe matured tondũ naigua gũtirĩ mũndũ ũhikĩte kana akahikania no kũ date. So ithuĩ tũtianamenya kana maũndũ ta macio nĩ monagwo. Nĩ gũka mokĩte magatũkora na finally tũgacoka tũkamenya atĩ maũndũ mega nĩ maũndũ megũtũma twagĩrwo gĩtĩo nĩ andũ na maũndũ megũtũma mafans aitũ matũtake na njĩra ĩtagĩrĩire ona kũrĩ mangĩtigana kũmũfollow. So niĩ ndingĩenda maũndũ macio mathiĩ na mbere. No nyende makinye mũthia. Tũheane itĩo bado na mũtumia wakwa ũhoro wĩgiĩ social media maũndũ-inĩ mothe na kĩhiko-inĩ na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma maũndũ macio makinye mũthia. Nĩ mũtumia wakwa gũtiga gũthikagĩrĩria andũ. Na kwaga gũterebagwo nĩ social media. Angĩtiga maũndũ macio mothe kĩhiko gĩkĩ no kĩhorere. Ũmũthĩ nĩ accessaga thimũ yake? Ũmũthĩ nĩ accessaga thimũ yake. We nĩ ahutagia? Onake nĩ ekũ access. Okay. Niĩ ona thimũ rĩu thikũ ici nyanga mĩiga gwĩkĩra kwenda nayo kila kĩndũ. Okay. Yeah. Because that's one thing. Tondũ umenye gwĩtĩkia na social media rĩ no wĩigire thimũ yaku hau na akĩiga yaku hau. That is number one. Mũngĩya gwĩka ũguo nĩ hĩndĩ ya gwĩtĩkia na horo wa social media. Arĩonaga ta harĩ o tũmũndũ tũrakwenda online na nĩ tũragũbuata mũno. Ũndũ ũmwe ũngĩ wangenia nĩ atĩ you already know your problem. Tariũ no wĩga nĩ ũrakaraga mũno nake nĩ arakaraga mũno. Koguo wamenya wĩna kaũndũ ũrenda kũmũria hĩndĩ ĩyo ũrakarĩte tiga gũkoria eterera cool down. Nake na still ũkĩmũ approach rĩ taima rĩrĩa mũkenu mũno. Maithe kengũhe gathirikangĩ no mwĩtere gakobi. Maithe ndenda ũmũthĩ tũrĩe nja kana tũthiĩ tũkanyua kahũa. Na hĩndĩ mwanyua kahũa ta ingĩria gathĩna karĩa kũu thĩinĩ hau nĩ mũkũhota gũsolve. Wa mbere ndũrĩ mũrakaru nake ti mũrakaru. As another secret ndakũhe na nĩnjũĩ nĩ gũgũteithia mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ thimũ ici cia social kana thimũ ici twĩ nacio nĩ twĩ mahinda ũgwati mũno ma social media na nĩ ũru mũno Dennis tũiguage atĩ kĩhiko gĩaku gĩathirire nĩ ũndũ wa thimũ. Na we nĩ ũrainĩra andũ makarathimwo. I mean, it is very painful. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ thimũ cigũtiga kũhũthĩrwo. So it's good to point that. No ndikuga tũikare hau ha kĩhiko mũno. Ngwĩciria Waiga no watarĩria na ciugo ciaku na Waiga ndũrĩ hĩndĩ kĩhiko gĩaku gĩgathira rĩngĩ. Nĩguo? That's good. Gĩtigathira nĩ gĩgũtũra nĩ ũndũ wa. Gĩtirĩ hĩndĩ gĩgathira. Gũtirĩ hĩndĩ tũkona social media tene mũtiganire. Very good. Ngwĩciria ugĩte ũguo nĩ wega nĩ gatweherere part ya kĩhiko. Rĩu tũke kũrĩ life ya Dennis. Tũiguire ũhoro wa gũkorwo ecũkũra. Tũigua ũhoro wa gũkorwo ũhoro wa kĩhiko gĩake na kĩ. Ndakĩ avoid mũno nĩgetha andũ manambia ũtũũro mwerũ. Nĩguo. Life goes on. Na ningĩ thaa ici ndeno rĩ ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ no ũrathiĩ ũkĩmenyaga tũndũ tũingĩ na ũkĩonaga ũrĩa mĩciĩ ĩrehire thĩna social media. Ngũi iria ci social media nyingĩ by the way nĩ cia mĩciĩ. And on the other hand reke tũtige kũrehe maũndũ maingĩ ma ihiko social media. No na mwahĩtania kĩrĩa gĩa gũkahitha gatikamenyeke nĩ andũ tondũ the more tũra glorify gũtigana social media. Andũ arĩa matũrorete igũrũ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ public figures. Andũ arĩa matũrorete igũrũ mekwambia kwĩtigĩra ihiko moiga rĩu nĩ kĩrĩa kĩa Deno baba gĩikare rĩu nĩ kĩrĩa gĩa Kezia kĩrĩa mahikanagia mĩeri 2 mĩeri 3. Number 2 umenye bado hĩndĩ ĩno mũratigana rĩ
hario pati ya muturire wanyu irarugama aikorwo he kaundu murabanga gwika gakiriga project ni kamba gakubobana kezia na gakuria thia karigwo riu ri nyambie muthuriri ungi karajike atia no ni njwiri no atigire kuwenda jo Janet na gituika murata wakwa na tukianite yo ona haria ukangikara gweta guhindio muratiganite acio tigana nao acio ni aria moka kumuhuhiriria nigetha eke atia akane tondu ni wagwa kana acio tigana nao wo acio mathina thina ni mundu tu ndanageria kukoriji no Joy Janet acio ngitigana nao na kirema tikurema no yari thukuru na second ndahikania ndageragi kumukinyira ginya ndikiko-ini oyo by the way ndigugutwira na kezia ndaga gutwire that is so common kiria mundu ru coka okeria raicio koiga atiriri kenjite kire ndirahikanirie uria ni akona wake to ni ndina wakwa mundu akorete virgin na bado wa passive no muthe ni murata wakwa muno no ndi kiria rume mendaga exactly na atumia ni mugutekania na nie tungimenya kiria rume mendaga akora kani virgin no arakinyira. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.